Umuthi tugithirania ciĩgiĩ Inooro matũra-inĩ, tũrahungura nginyagia itũra rĩrĩ rĩa Boiman. Itũra rĩrĩ rĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua, na aikaria gũkũ nĩ arĩmi a mũtukanio wa mahiũ na mĩmera, na makĩria waru, minji na mĩmera ĩngĩ. Itũra rĩrĩ rĩa Boiman rĩrĩa ngumo nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ kĩndũ kĩa mbere gũkũ nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ evergreen mĩaka yothe, tondũ akorwo nĩ mbũri nĩ gũkoragwo, akorwo nĩ ng'ombe nĩ kũrĩ, akorwo nĩ iria nĩ kũrĩ. Thĩinĩ wa cash crop ya gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtameraga, tondũ akorwo nĩ macu, akorwo nĩ ta maembe nĩ mameraga, akorwo nĩ mboco nĩ tũgehandaga. Itũra rĩ ngumo tondũ wa ũrĩmi ũcio, na gũtikĩaraga riũa ta rĩu rĩkĩaraga inene, ũkonaga atĩ kũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrĩo, gũtirĩ kwaga green gũkũ iruthagia. Rĩ maũndũ maingĩ mũno, wa mbere nĩ waganu mũingĩ mũno, tondũ rĩkuhĩrĩirie taũni ciothe, rĩrĩ handũ hatangĩhithĩka ũguo, Rift Valley, Central, na koguo rĩu andũ othe kũrĩa moimire, na ĩgĩtuĩka nĩ scheme ĩmwe yarĩa yaheanirwo andũ aingĩ mũno. Scheme ĩno ya Silibwet, tondũ rĩtagwo Silibwet, na farmers gũkĩra ũrĩa original gũkĩra 557. No hihi Boiman arĩ ũ, kana rĩtwa rĩrĩ rĩumanire na kũ? Hau ndingĩcoka gĩtũmi nĩkĩ, tondũ mũgũnda gũkũ rĩ gwetagwo mũkeu, na mũkeu rĩ nĩ mũtĩ wa mũkeu wetagwo na Gĩkũyũ mũkeu, no arĩa magũkũ marĩ mũhĩrĩga wa Nandi mawĩtaga Silibwet. Gũkũ wetagwo Boiman tondũ rĩtwa rĩu rĩa mũthũngũ arĩ mũnjeremani, arĩ mũrĩmi, na arĩ na ng'ombe, arĩ na mbũri na mahũa. Mũthũngũ ũrĩa warĩ gũkũ etagwo Bowman. Bowman, arĩa aikaria gũkũ matiũĩ kuga Bowman, nĩkĩo etwo Boiman. Arĩ mwanake mũnini, kamwana karĩ na twana twĩrĩ tu, kũgetagwo Boiman, nĩgetha kũmũnyitania na ũrĩa arĩ gwĩtwo Boiman, tondũ haha nĩho aikaraga. So original name yake yarĩ Bowman. Yes, koguo rĩu ũgĩkũyũ-inĩ no rĩrĩ arĩ mũ Scotland. Yes. Ũguo nĩguo itũra rĩrĩ rĩagĩire na rĩtwa rĩa Boiman, rĩgĩtanio na mũthũngũ ũcio warĩ Setra mwena ũyũ marĩ na angĩ. Gũkũ nĩ mabarabara, ta kumĩria mĩrigo gwĩka atĩa, tondũ ti kwega, nĩ barabara gũtarĩ. Rĩu tikabara taka gaiki tũrekirwo karami gaka rĩ, hatirĩ hangĩ twĩherami thĩinĩ wa ĩtagwo Oljorok County, sub-county. Gũkũ nginya barabara citũ itirĩ ciatemwo barabara ũrĩa ciagĩrĩire cia kũingĩra matũra-inĩ. Akorwo nĩ ya Kaburi nginya barabara ti ndeme, na barabara ĩyo ya Kaburi yagĩgũkorwo ĩrĩ ndeme yothe nginya mũico, nĩgetha ploti icio ihote kũganjĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu area ĩno yothe kumagia Subukia yarĩ ya mũthũngũ ũmwe, no ihinda rĩgĩthira ũguo rĩ, mokire aingĩ makagayagĩrwo proportion, tondũ tũrĩ na Meja kũrĩa, tũrĩ gwa excavations across there, right? Tũrĩ na harĩa Ngaranyũmũ, harĩ wĩtagwo Kĩhoro, and many others. Thengi mũno mwĩrori wa Inooro TV ũtogo akĩgwa itũra rĩrĩ rĩa Boiman, kũrĩa kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ rĩa Boiman rĩakiumire na maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩheithia itũra rĩrĩ ngumo, na handũ-inĩ ya hatabarĩa Inooro matũra-inĩ kuma gũkũ itũra rĩa Boiman. Gũkũ nĩ Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.